What
Mathenya agocwo rĩngĩ. Tũkwambia na kũina rwĩmbo 198 Jero 63 ngũrũ. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu mũkũri witũ. Haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathimere, tũrathimere ũtũiyũrie ngoro wendani mũnene na wĩtĩkio. Haleluya twakũhoya, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathimere ũkũgatha Ngai tondũ Roho wake niwe ũtũteithagia matukũ mothe. Haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathimere. Nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na ũthegũko. Haleluya twakũgatha, haleluya amen, haleluya twakũhoya tũrathimere. Ciugo iria cigũtũtongoria cirauma Atũmwo 2:17 nĩkuga atĩrĩrĩ, Ngai ekuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa matukũ ma marigĩrĩrio magakinya nĩngatĩrĩria andũ othe Roho wakwa, nao ariũ anyu na arĩ anyu nĩ makarathaga mohoro, nao anake anyu monage cioneki, nao athuri anyu marotage iroto. Rĩu reke tũhoe. Aba nĩtwoka mbere yaku kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tukiuga we nĩwe Alpha na Omega. Twahoya atĩ ũtũtongorie service-inĩ ĩno itũ. Amen. Nĩ ihinda rĩa intercessory. Mwathani agocwo. Ciana ciothe ciũke haha mbere nigetha tũhoyane hamwe na aciari aitũ, na tũgũthiĩ na mũtugo ũrĩa twathĩtwo nĩ kanitha. Matena mana ACTS: adoration, confession, thanksgiving na supplication. Na noguo tugaga nginya hĩndĩ ĩrĩa tũtakoragwo gũkũ, na tũgũkorwo tũrĩ o hamwe tũkĩhoya na tũkĩinithio o ndemwa, tũkainithio rwĩmbo tũkahoya kinya inyuĩ aciari. Nĩ tũkwambĩrĩrio nyĩmbo iria tũraina for adoration. Mataifa yote watakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Bwana watakuabudu Bwana, haleluya Bwana. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Waliokoka Bwana, waliokoka Bwana, waliokoka Bwana, haleluya Bwana. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩu tũkwambĩrĩria kũthathaia Ngai, tũmwĩre
ati nowe Ngai witũ, everybody should say that God is God and we praise him. Kinya congregation, arutani, everybody here, twambĩrĩrie kũgoca Ngai tũkĩmwĩraga nowe gũtirĩ ũngĩ tiga we. That is what we call adoration. Ngai tũhoe, hoyai ona inyuĩ nĩgetha mwĩre Ngai nowe thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Let us say to our God that he is a good God, he is a precious God. He is the only God we know. We cannot adore any other God except him. Children, let's all pray to ourselves. Inside you, inside your heart, tell God he is the only God. We don't have any other. We cannot even bow to any God except him. As we close our eyes. Our Father, we come before your presence. We thank you, God, for your love, for your care. Our Father, we adore you as our only God, and we do not have any other God. We don't have any other image who we can bow to. You are the only Father. We worship you, we praise you, and we honor you. It is in Jesus' name we do pray and believe. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know. Nothing but the blood of Jesus. For my pardon this I see. Nothing but the blood of Jesus. For my cleansing is my plea. Nothing but the blood of Jesus. Precious is thy flow that makes me white as snow. No other fount I know. It is time to confess our sins to God. Nĩ hĩndĩ tũgũhera mehia maitũ mothe kũrĩ Ngai, marĩa tũhĩtĩirie Ngai, marĩa tũhĩtĩirie our friends, marĩa tũhĩtĩirie aciari aitũ, marĩa tũhĩtĩtie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũinamĩtie mothiũ maitũ nĩgetha tũhoe ona inyuĩ ciana tũhoe nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũhĩtĩtie. We have done wrong to somebody, we have done wrong to our God, we have done wrong to one another. We pray. May we pray so that we can be forgiven by a mighty God and a precious God. We are praying, we are closing our eyes. Everyone in the church, everyone in this sanctuary, may we confess anything we could have done wrong to you. May we confess all what we have done. Father, we come before you, please. Lord. Our Father, we come before you. We thank you, God, for love. Also, Lord, we are here in confession of anything we could have done wrong to you, God. Cleanse us, Father. Anything we have done to our friends, cleanse us, dear Father. Anything that we have done to this sanctuary, Father, may you forgive us, Father. We have done something wrong to our parents and also to our friends. Father, cleanse us, and we know that you are a good God. You always erase in our heart anything that we could have done wrong. We pray, believing and trusting in Jesus' name. I will enter his gate with thanksgiving in my heart. I will enter his court with praise. I will celebrate the day that the Lord has made. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for he has made me glad. It is time to give thanksgiving to our God. Gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ithuĩ twĩkĩirwo nĩ Ngai witũ, tũhingĩte maitho tũinamĩte kũrĩ a God who is mighty, tũmwĩre atĩ nĩ atwĩkĩte maũndũ maingĩ mega, nĩ atũhete muoyo, nĩ atũhete maũndũ ma gũkorwo atĩ twĩna aciari, nĩ atũhete gĩa kũrĩa, nĩ atũhete kinya hinya wa gũka kanitha-inĩ ũyũ. Mwĩre ĩra Ngai witũ is a great and mighty God. He is hearing us.
Just pray. Just pray. Let us pray. Let's close our eyes and pray to this God. Give thanks to him. Give glory unto him. He's a good God. He's given also you parents. He's given also good health. Tell him that he has done mighty things to you. Also, tell him that it is an opportunity to be here in this church. He's a mighty God. Tell him. Thank you, God. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, even for giving us Jesus Christ to come and die for us. Our Father, we have come to you in thanksgiving, giving you glory and honor, Father, for giving us opportunity to be alive, opportunity to come to this sanctuary, and opportunity, Lord, of good health. We are also greatly thanking you, God, for giving us parents, for giving us also our dear guardians. They have taken care of us. We thank you, God, for that. Also, Lord, you have taken care of even others who are not here, yet they are also with us in heart. We thank you, God, for giving us Jesus Christ, who died for our sins, our Father. And we are also confessing them to you because this gift of Jesus Christ is the one that came, and also we will never get lost. We are here, God, thanking you for that gift of Jesus Christ. We also thank you, God, for our friends. We thank you, God, also for this church and also the elders of the church and everything else that you have given us. We pray this believing and trusting in Jesus' name. Amen. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, mimi na wewe Bwana, mimi na wewe, mimi na wewe Bwana, twende pamoja Bwana, pamoja, twende pamoja Bwana, twende pamoja, uniinue Bwana, uniinue Bwana, ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kwĩra Ngai kĩrĩa tũrabatara, kĩrĩa tũrenda thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ, thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa gũkũ thĩ, thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa kũrĩa matu-inĩ. Just tell God what you need. We need supply from God. He is a God who is very rich. He is a mighty God with a lot of richness. We close our eyes, children, and tell God what you want. What do you want? Tell him. Tell God. Tell God what you want. Let him supply even to others. Let him supply even to the sick and the needy. Remind God that there are others who are suffering. Remind God, all of us, remind God about something you really need. You need the needs even for others, the needs for the church, and the needs for this service. Tell God, he's going to hear us. He's a mighty God. Tell him. He is listening to you. Are you telling him? Yes, tell him. He's listening. Our Father, we have come before you again, giving glory to you for all what you have done to us. This morning, we are praying for others and also praying for ourselves. We need clothing, we need food, we also need to read your word so that we understand you more and more. Father, may you give us and revive our spirit that has already gone down. We want that revival, Father, from you so that that spirit will remain in us throughout our life. We also, Father, need you to remember our parents so that you give them money so that we'll go to school well. We also need money to nourish us all in food and also in everything else that we need. We also need them, give them money also to give to the church so that we'll be able to work together with our teachers. Our Father, we also remember others without food, others who are sick, others in the toll-worn areas. Mwathani nĩ tũraririkana kinya ona arĩa me thibitarĩ, arĩa Mwathani marwarĩte, ona ciana cia rika ritũ irwarĩte, ona andũ agima aciari makomete kũu.
Mwathani maririkane na uhonia waku Ngai. Ririkana Mwathani maundu maria marekika thiini wa bururi Jehova Ngai, turugamie ithuothe ta bururi nigetha tukore bururi mwega na bururi ungiikarika ni ithuĩ Mwathani na utari na kinya undu ungituma ati ithuĩ tutingihota guikara guo Baba. Tugitire Mwathani kuma kuri mihaka-ini itu yothe nigetha gutikanakorwo na haro. Tugitire Muthamaki mwega kuri nginya our neighbors aria matwaragiria uru Mwathani nigetha matigacoke gutwariria uru. Roho Mutheru waku Mwathani reke ukorwo hamwe nao. Jehova Ngai witu mwega, turirikanire kinya ona acio matanuka kanitha nigetha umariri 5 nigetha macoke guka kanitha ringi. Ririkana Mwathani ona kanitha witu wa Presbyterian Church of East Africa. Ririkana aria mari thiini wa General Assembly ona aya mari guku thiini wa kanitha uyu Mwathani, ona ithuĩ tugikura Mwathani turirikane nigetha maundu mothe maria turakuria Mwathani ona macio tutanakuria Mwathani reke uturirikanire nigetha ugituhe Mwathani tukauga tukuonete thiini wa Kristo Jesu ntwahoya na twacokia ngatho. Amen. The prayer. Baba muthingu nitwoka mbere yaku umuthi tukiuga nawe wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ tawe Baba. Baba we niwe muthamaki wa thamaki na niwe munene wa nene Baba. Baba twahoya uturekere mehia maitu mothe maria tũngĩkorwo twĩhĩtie tukimenya na tutakumenya Baba. Baba ndũgatare matiroka maitu Baba, no tondũ ugaga atĩ nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa ya Kristo mwana waku yakuire Baba yaitĩkire Baba, twahoya ũtuohere mehia maitu. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Baba. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrehe haha Baba. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa aciari aitũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe muthenya uyu wa umuthi na ni undu wa gutuhe irio cia umuthi Baba. Baba twahoya ukorwo na ithuĩ na utugitire Baba. Baba aria mangikorwo mena mathina kwao muciĩ Baba. Baba twahoya umateithie Baba, aria mangikorwo makwĩrĩire Baba umahe thayũ Baba. Baba nginya ithuĩ Baba ta ciana Baba, maundu maria mothe tũngĩkorwo tũkĩenda Baba ukorwo utuhotithie kumagia Baba. Baba nĩ ũndũ wa aciari aitũ magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao gũtwethera irio cia kũrĩa na mahũthĩro mangĩ Baba, korwo nao na ũmagitĩre. Aria mangĩkorwo mena ndwari Baba ũmahonie, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũtheri ũcio tũtaigana na ũtwehere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Nĩ ihinda rĩa presentation na tũkwanjia na Alex Mwangi. Naona Rative meharagĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hamarĩtwa njĩtagwo Alex Mwangi na ndĩ mũhonoku. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩthoma news cia About Church School. Kanitha wa PCEA ni matuĩkĩte ya kũhe ciana kamwanya ga gũtongoria kanitha-inĩ, nao arimũ magatuĩka akũnyitanĩra na ciana icio makamatongoria thĩinĩ wa wiki ĩno. Matuĩkĩte a gũcoka ciana icio cikoneka cirebangĩte wega, ũguo nĩguo tũtuĩkire akona mũthenya wa ũmũthĩ
service ĩrĩa ĩtuĩkire ya gũthira ũrĩa matuĩkire agwĩka ciana icio cikoneka nĩ cibundithĩtio maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Sunday school. Wiki ĩno ĩrathirire maũndũ maingĩ marĩa matuĩkĩte agwĩka, nyĩmbo magabundithio nginya kuga poems na indo nyingĩ. Ngĩribotera kanitha-inĩ wa PCEA Karatina, mũthenya wa ciana, ngetwo Mwangi wa Nyawĩra. Killing, drug and substance abuse are in all sections of our society. They are becoming at best irrelevant. But you can suggest the one answer to these pressing problems: revival, not a fact stamping. Oh, hallelujah. But on individual believers, on God as well. Let's trust in the Lord, young and the old. Ask God to revive you again. Let awakening the spiritual fire within us. Embracing His love. Reclaiming our purpose as church. Revive us again. Urge us to share the shackles of complacency and learn a fervent desire for God's presence in our lives. Amen. PCEA Karatina Church School Production by Joe Wajo. Thank you. We appreciate them well. Nĩ ihinda rĩa junior poem ya junior. Theme song. To every soul, and let thy people hear. Revive thy work, O Lord, now to thee we bow. Descend, O gracious Lord, descend. O come and bless us now. Revive thy work, O Lord, and every soul is part. O kindle in each heart, we pray, the Pentecostal fire. Revive
O gracious Lord, listen. O come and bless us now. Revive thy work, O Lord. Exalt thy precious name. And may thy love in every heart be kindled to a flame. Revive thy work, O Lord. While to thee we bow. Descend, O gracious Lord, descend. O come and bless us now. Revive thy work, O Lord, and bless to all thy word. And may this pure and sacred truth be deep in faithful heart. Revive the work, O Lord, while to thee we bow. Descend, O gracious Lord, descend. O come and bless us now. Revive thy work, O Lord, and make thy servants bold. Convict of sin and work once more, as in the days of old. Revive the work, O Lord, while to thee we bow. Descend, O gracious Lord, descend. O come and bless us now. Revive thy work, O Lord. Give Pentecostal showers. Be thy glory, thine alone. Bless, Lord, be ours. Revive the work, O Lord, while to thee we bow. Descend, O gracious Lord, descend. O come and bless us now. Nĩ ihinda rĩa poem ya Junior. Parents, teachers, ladies and gentlemen, in front of you is PCEA KARATINA Church School, ready to present a poem entitled Revive us, O Lord. Entitled Revive us, O Lord. Welcome. In 1 Samuel chapter 10, a king named Saul we find. God chose him, and his heart was bearing. With God's spirit in him, he felt so alive. And together with prophets, they would rise. God can revive us when we feel down, give us a new heart, take away our frown. Just like Saul, we can find our way with faith and God's love. There is nothing we can do. So, let's trust in God, follow His call. With His help, we can stand tall. This revive our hearts, make us brand new. With God outside, there is nothing we can't do. Thank you. Nĩ ihinda rĩa singing game. No singing game magĩũkaga, folk song meharagĩrie.
view is Karatina Church School, ready to present singing game entitled Revive Us, O Lord. Yes, Gaitoru Rumokie. Nenye dete madani.
Aya, folk dance. Now, my gire. Hodi goko, kanitha PCEA, hodi goko, hodi. Hodi, hodi goko, kanitha PCEA, hodi goko. Nethe toka goko. Tena mega maige. Hodi. Hodi, hodi goko, kanitha PCEA, hodi goko. Ora mana kenda kega, wedarahaga ora matagana ngwatanĩro njega. Wega tatakia Kristo ngwatanĩro. Ora mana kenda kega, wedarahaga ora matagana ngwatanĩro njega. Wega tatakia Kristo ngwatanĩro. Weneheanire nĩ tondũ wa gũtwenda ithuĩ Kristo agĩtĩkĩra gũtũkuĩra mũtĩ-inĩ. Mehia maitũ mothe akĩoya wendo mũnene owe Kristo nanirie. Kristo nĩaratwĩra tũrĩa we mena ithe mekĩndũ ayo tũikara tũrĩ thotho tũrĩ ciana. Ke Kristo nĩaratwĩra tũrĩa we mena ithe ayo tũikaranie tũrĩ thotho tũrĩ ciana. Tũtware ndũmĩrĩri anyita kũndũ guothe. Tũtware ndũmĩrĩri anyitanĩri kũndũ guothe. Kristo nĩaratwĩra tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Kristo nĩaratwĩra tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Tumagare tũkahunjia ndũmĩrĩri anyitanĩri. Tumagare tũkahunjia ndũmĩrĩri anyitanĩri. Tumagare tũrĩ Kristo na ithe. Tũhunjie injiri. Tumagare tũrĩ Kristo na ithe. Tũhunjie injiri. Tutomahe anya tutomahe kedo metaga tomahe guamararera to ire maithori. Are ho tutomahe anya tutomahe kedo metaga tomahe mararera to ire maithori. Wega iyerere nande kenada nĩ kĩgucio. Iyerere nande kĩgucĩrio mũtwe-inĩ. Iyerere nande kĩgucĩrio njohero. Tumahũrĩra rũhĩ nĩmageria mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa children ministers. Nao moke maine rwĩmbo. Children ministers.
Mutugi wa magegania newa onokilie lelendari ngotumu gehi go kamaito. Mutugi wa magegania newa onokilie lelendari ngotumu gehi go kamaito. Neotugi wa Lien, waiting in a guy. Oya Golo, Elian, the Tekirian, Neotugi, Wanyoni Lien, waiting in a guy. Okenina, Oya Golo, Elian, the Tekirian, Mowatini, my game on. Mogotini maike mono ona mombagerio no tugi oshowiki neoka kinya waku mwananine ateline ira dimonyinge neoka kigo giake moyo wakwa wothe mwathani atereire irathimo nyingi nĩokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe na ũtugi watũkinyia nĩtũgakenaga tũkĩgocaga tũrũme mĩaka ngiri na ũtugi watũkinyia nĩtũgakenaga tũkĩgocaga tũrũme mĩaka ngiri. Nĩ ihinda rĩu rĩa praise team. Mwathani agocwo ringi nĩngũhoya tũrũgame tũgoce Ngai. Twambia kũhũra hĩ. Gũkinyũkia ũkahũra nerekeire romatinĩ na nĩnjũĩ nĩgakinya ngahurũke na Mwathani nĩ wega ngahũthũrana nake Jesũ nĩtũthane Roho waku mũnyotokia ndikahota kana nyone ona mũndũ taina na ikinya rĩrĩ
the King of Kings. Jehovah turn my life around. Jehovah turn my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Cast your burdens, come to Jesus, for He cares for you. Cast your burdens, come to Jesus, for He cares for you. Higher, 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 Jesus, higher. Lower, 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 lower. Wider, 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 wider. Narrow, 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 narrow. My teachers, come to Jesus, for He cares for you. My teacher, come to Jesus, for He cares for you. Higher, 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 Jesus, higher. Lower, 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 lower. Wider, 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 wider. Narrow, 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 sasa narrow. Winner, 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 winner. Jesus, you are the winner, winner. Battle, battle, battle. Happy and you know, say amen. Amen. If you are happy and you know, say amen. Amen. If you are happy and you know, want to show. If you are happy and you know, sit down. Amen. If you are happy and you know, sit down. Sit down. If you are happy and you know, sit down. If you are happy and you know. Rĩu nĩ ihinda rĩa manĩrĩra. Mwathani agocwo. Ngai akumio kanitha. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Na nĩguo ũndũire wake. Nĩngũoya mweke ũyũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth ngĩmaha wa mũciĩ Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩngũoya mweke ũyũ ndĩmũnyitie ũgeni inyuothe mũkire, nĩgetha tũgwatanĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Ndĩmwĩre mwĩ karibu mũno na ũigue harĩa ũikarĩte, nĩ ũikarĩte harĩa hakwagĩrĩire na ũtungata ũrĩa Ngai egũgũtungatĩra naguo na ũrĩa wagĩrĩire. Nĩngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake, ũmũgeithie ũmwĩre ũmũthĩ nĩ mũthenya wa church school. Nĩngũnyita ũgeni, ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩngũmoria na gĩtĩo marũgame, nĩgetha tũmanyitie ũgeni na njĩra ya mwanya. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũgeni, ĩtĩkĩra kũrũgama, nĩgetha tũkũnyite ũgeni.
ndona no marathi na mbere na kurugama thi na mbere na kurugama koe hau nawe mugeni etikira kurugama niguria deacons mageithie muigwa mwe karibu muno nyumba ya Ngai tugitwarana turi hamwe akoe guku guikara gukuria na gitio we andikithie wabici itu waumira murango mwena wakwa worio ni ukora secretary na ukwandika na ku register thiini wa district ire uri thiaga na akorio umuthi tu ni twagutumana ngeithi cia wendo wa mwathani na kai tu appreciate ageni acio nego nyitogani ara maratwirorera ng'enda-ini mere onao ni mekaribu muno thiini wa service ino tumendete turathimo twi hamwe muthenya wa umuthi Ngai amarathime na meke wega nego nyitogani muhunjia witu wa muthenya wa umuthi ni umwe wa church school etago Mark Rogama cio no muhunjia witu wa muthenya wa umuthi no Ngai aitiriirie maguta nigetha atwaririe ndumiriri yake na ndukone ario mwana wone mugambo wa mwathani thiini wake Ngai akurathime Mark na gwike wega ugitwira uria mwathani agutumire utwira na ithu turi aciari na twi ciana no tuguthikiriria tondu tu ni mugambo wa mwathani Ngai tumu appreciate ringi aria magatutungatira next Sunday ni parish youth fellowship district fellowships district cito igacemania tao muthenya wa Wednesday twina district ya Shalom magacemania kuria Shalom Clouds kuria Muthua Rento thaa 11 Nema district magacemania mucii kwa Grace wa Mbui Mwangi kana Wadeni aikaraga kuria gicagi Karigo-ini kari Ndundu magacemania thaa 11 cia hwaini na muthenya wa Thursday twina Macedonia magacemania huko kanitha-ini 4:45 p.m. Emmanuel magacemania mucii kwa Rose wa Ngari uria wikaraga hakuhi na haria railway station twana tou ni tukirio na tuhota guthii na mbere muthenya wa Friday twina district ici Ebenezer magacemania mucii kwa Masi Muriithi uria wikara hakuhi na Thailand Hotel ugithia Badea members magacemania hara Samkem ni undu wa gutwarana me hamwe magacemania thaa 10:30 Utugi matihanite riboti yao Jerusalem magacemania mucii kwa Godfrey Muriuki oikaine former chief aikaraga opposite Thailand Hotel na magacemania thaa 10:30 Jordan district maramenyithia ati matigacemania muthenya wa Friday tora mamenyerete magacemania muthenya wa Saturday na magacemania thaa 3:30 guku kanitha-ini macoke mathie retreat Baraka district magacemania guku kanitha-ini thaa 11 tigetie 15 Peniel magacemania mucii kwa Masinya guthie oikaine na ritwa ringi wa Kamingiria aikara kuria kia Ndigi mathaithi at 4:45 p.m. Shunem magacemania guku kanitha-ini thaa 11 tigetie 15 Tumaini magacemania AP Chapel 5 p.m. Bethlehem magacemania kwa Deacon Mary Kimani uria wikaraga gia Kairo opposite Mukima building thaa 11 matangatho macio mangi ni tugakorwo na farewell service ya mutungatiri witu kumugira kwa heri muthenya wa mweri 7 Sunday ya mweri 17 December 2023 oku kanitha-ini ithuothe ni turorio tugekinyia thiini wa igongona riu nigetha tuhote kugira mutungatiri witu kwa heri ni gugakorwo na men prayer breakfast igakorwo Saturday ni weroka mweri 9 December 2023 kwambiriria 6:30 a.m. Arumia othe ni marorio magoka tene kuma kuri Women's Guild ni maratumenyithia ati ni mugakorwo na
nĩ magakorwo na hospital mission ĩrĩa magathiĩ kũrĩa Karatina General Hospital mweri 14 December 2023, na nĩ maroria members na gĩtĩo metĩkĩre gũ-support mission ĩno mũthenya wa Sunday nĩ weroka, nĩgetha makahota gũthiĩ na gũtuga andũ acio na kĩndũ gĩa Christmas ona kũmahe kiugo kĩa Ngai. Hau members of the Women's Guild nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno macemanie gũkũ kanitha-inĩ. Kuma kwĩ parish youth nĩ gũgakorwo na youth rally gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday, ĩkanjia thaa 2 ĩkinyie thaa 10, na inyuothe nĩ mwĩtĩtwo nĩgetha tũkanyitanĩra hamwe na youth aitũ mũthenya ũcio wa Sunday. Oho nĩ magakorwo na prayer night kũrĩa PCEA Karura mũthenya wa Friday mweri 15 December 2023 kuma 6 p.m. to 6 a.m. Nĩ gũgakorwo na crash program ya students kana arutwo, na ĩgakorwo mweri 18 December 2023 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6, na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mweri 18 December 2023. Ĩyo nĩ arutwo, nĩ kĩrathi kĩa arutwo magoka nĩgetha mathomithio nĩ evangelist witũ. Members of the Ashunem district nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno. Appreciation, twĩna appreciation kuma kũrĩ Mr. and Mrs. Raymond Corey for nĩ ũndũ wa arĩa mamasupportire na mararĩ na ũhiki wao, makauga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Appreciation yengĩ ĩrauma kũrĩ Mr. and Mrs. Solomon wa Ciuri nĩ ũndũ wa arĩa mamanyitĩrĩire arĩa mararĩ na ũhiki mweri 25, na makauga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Macoketie ngatho kũrĩ kanitha na bahasha ya ciringi 2,000. Hau nĩho gũkinya matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũria na gĩtĩo representative wa guild oke nĩgetha atũthererie hau ha hospital mission. Oho chairman nĩ ũcokarie arĩkia. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mary Mwĩhaki wa Maina na ndĩna gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndarũgama haha ndũgamĩrĩire gĩkundi kĩa Women's Guild nĩgetha njarie ũndũ ũmwe wanĩrĩrwo haha nĩ registrar atĩ mũthenya wa 14th December rĩu ũrũge tiga wiki ĩno ĩroka, wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩgũgakorwo na ũhoro wa gũthiĩ kũrora arwaru kũrĩa thibitarĩ kũrĩa Mũrĩma. Na nĩtũrenda kũria twĩnyihĩtie mũno atĩ mũthenya wa Sunday mũgatũkĩra na kĩndũ members of the church. Mainly mission ĩno rĩ ĩthiaga gũconductwo nĩ atumia kũrĩa thibitarĩ, no members of the akanitha nĩmoragio na gĩtĩo mũno ma support this mission nĩgetha ĩgatuĩka successful, na nĩgetha andũ acio tũkama put a smile on their face mũthenya ũcio, tondũ nĩ arĩa marĩ thĩ ihinda rĩrĩ. Tũhote gũkamambararia mũthenya ũcio nĩgetha rĩrĩa tũgatonya kũrĩa igũrũ na rĩrĩa gwathomwo mabuku na nĩgũkerwo ndarĩ mũrwaru tuokire kũndora. Ihinda rĩrĩ rũgano rũu nĩ rũkagarũrũka nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na maũndũ macio ma kũrora arĩa marĩ thĩ gĩgatuma thutha. Ĩtĩkĩra tu to participate in this mission ĩno ĩrĩ mbere itũ on 14th. No ndiragĩtungata ndĩ wika mwaka ũyũ, mwaka wa 23-24 kwĩna officials mekuo, no ndĩmorie marũgame na gĩtĩo mũno nĩgetha ndĩmonanie na officials a 2023-2024 Women's Guild. Patron dekuo nĩ Elder Mrs. Lea Gitonga. Then we have Anne there, our treasurer. We have Margaret there, that is our secretary. We have Pauline there, that is the assistant chair lady.
And then we have Wamboi there, who is the Assistant Secretary. God bless you all. Thank you, Chair, for that introduction. Mwadhani Agosho, team ya Shunem, ni mokulio ni elder Moshamani after this service. Nyigo dako mwanera oroma ramehaha, maroma momete kwa Teacher Service Commission, umewito ni ahetowira ni TSC, na madikito offer of employment as a teacher in primary school. Moromaya ni umewito dhini wa shukuru ya PCEA KARATINA Academy ni agiri kite kuya na wira wa as a teacher. Moromaya mokite na katasi kana through gite yokia Honorable Amobi our MP na nikio tukoda kumumenyithia na kumwirate onatoa kuona MP guku ehamwe na ithwi kuria ari no tutagira wira na no arathira be na gutunyiterera kuria tutagota gukinya oro kuna marota maya is not very easy. Is one of the most difficult things to have such a letter. Na kwaguo aria mwe haha muinteractaga na MP wito mukinyirie gatho shito no mentokenete ni udo akunyito mwito guku shukuru wito na kumuhewera ku wa TSC kwa Wamobi hali amukira gatho cia mushi wa PCEA KARATINA na Ngai amurathime na turathime biothe tuthikigwa kio kia Ngai. God bless you so much. We appreciate our share. Hidarere gweta Tisha Kamweji, the secretary of the church school. Okay, atuthomere report. Praise God. Bwana asifiwe. Ogikorwo ina gikeno ni gukorwo nyumba-ini ya Ngai, sema amen. Praise God. Jitago Kamweji na nigenagira Ngai ni tondu wa kunjiguira tha na kundua matigari. Praise God. Praise be to God. Yes, believe what we did last year. Noria turedo muthi na ndijuge inia kumurathima. Last year mweri 4 December mwaka wa 2022 muthenya tawa umuthi ni twokire thini wa nyumba ino ya Ngai na mugituhe ciringi 100 ria 88 na ciringi 120. Out of that ni twahotire kuriha parish cess ya shilingi 123 magana matandatu ma 40. Kuma hau shukuru cia higwa first term ni twokire guko 3 days na tukigia na kindu gitagwo the vocational Bible study kora ciana cito ciahotire ku realize ni cikoragwo na potential, different talents and abilities through that VBS. Praise God. Tuko pamoja. Kuma hau second term twagire na kindu gitagwo sports day, tugiuka guku tugitinda guku na tugithaka mithako different na tukinuka muci tukenete. Kuma hau ni tukoretwo tukithie welfares na hospitality cia rutani ona cia ciana cito cia children ministry na giugogwo thini wa kiugo kia Mwathani ni twakombainire both the brigades, officers and church school teachers na tuetaga children ministry. Praise God. Kuma hau ni tuguragira ciana cito teaching aids, stationaries, maratathi maramokaga mucie magemetie indo ta icio na no cihuthagira mbia. Then after that twotire guthomithia arutani itu kindu gitagwo modules nigetha tuhote ku merge both the brigade officers na church school teachers
tukihuthira obia iria mwatuheire na muhothi uria ciana cihothaga o Sunday ni tondu after gutara muhothi tondu ciana citu brigades na church school ni kindu kimwe. The 70% of that offering niyo tutigaraga nacio ta church school, 30% githia kuri brigade. Out of the 70% ya church school ni tuguraga biscuit each and every Sunday, carton inyanya. Kogo kiria giatigara kinini nikio tuikagia account ya church school. Praise God. Then wa mwaka uyu, today being on 3rd December the year 2023, tuina gikeno kumwira tuna the proposed budget for this year. Ni tutwirwo says ya shilingi 160. Then after that, ni tondu wa kugura materials, stationery materials, tushihete shilingi 70. The vocational Bible studies, ni tondu tuli thini wa long holiday before we resume back, that is the year 2024. We are hoping that you're going to have a VBS here. Na tumeheta shilingi 100. Then after that, we also want to take our teachers for retreat. Na shilingi 80,000. After that, ndukorogwo na national parish conference na miscellaneous. Tugashihe shilingi 50,000. Toto ya besisho ciothe nitukumuhoya twinyihitie muno ntondu mwana ndari kindu giake, mwana ateithagio ni muciari. Nitukumu request na tumuhoye muthenya wa umuthi ngai amuhotithie mutuhe shilingi 420 nigetha tuhote kuruta wira ucio wothe. Praise be to God. Gerekereria, in the current situation tuna kindu gitagwo the CBC, hoping mwaka uyu niguo turari na aruto a mwisho a KCPE na ni ruo runene muno kuri aruto marikagia class 8 na before they transit to youth omakoraga matraffic church school na matenda with the youth. Koguo most of the time moka kanitha-ini inyo muri aciari muri guko mugiciria mari kanitha-ini ni thituri arutani turi kirathi tugiciria mari kanitha, majority makoragwo guku nja. And because of that, twina kirathi turabereirie ya teens class before koma asha kurea youth. Na last Sunday ni twari na 7 boys and 1 girl, na ni vizuri kuona watoto wetu, mtoto wetu wa mvulana anarejea kanisani. Praise God. Situpigie watoto vijana kofi moja. Mungu awabariki. And because of that, nturabia kirathi ya teens class, hoping tuna changamoto ya class. We have the teachers, we have the facilitators, but the only remaining challenge ni kirathi na material ciakio. Na nitondo Ngai niamuhotithĩtie na akamuhe indo ri simutatu support. May the Lord God bless you so much. Keep you safe as you continue waiting for the Christmas. I want to wish you a Merry Christmas and a prosperous the year 2024. May God bless you so much. Now it is my pleasure to introduce the office, not the incoming office, but your official tukuruta wira nayo. So I'm going to request the officials to come, and our Bible patron, Elder John Murage, nigetha mwiyuge na Ngai niakumurathima. May God bless you. Tuwapigie kofi moja wakikuja watoto ya kichwa. Amen. Mwathani agocwo njitagwo Nancy na ndi muhonoku. For the year 2022-2023 ni ngoretwo ndi chairperson wa church school. Nĩ kũrĩ angĩ tũkoragwo nao ngwĩciria matiũkĩte. Nĩ tũrĩ na vice chair Karo Kagũrũ. Aya, nĩ kũrĩ na secretary Jane Maina arĩ harĩa gate-inĩ nĩ ora welcome andũ. Vice secretary nĩ Gladys ũrĩa wa praise ni athiete marking. Treasurer ni Kamwenji, organizer ni Rose Wangari Mwangi. Abda ametoka. That is our
Uguo niguo turarutaga wira nao na ni tuli na patron na niwe sawa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Umuthi aciari ni mugutumenyera tondu murakiona ni twana twikuo na no nginya tugeikare ta twana, no nginya tukorwo na wana na nigetha turute wira witu na wana uria tutindaga naguo. Mwathani arogocwo. Mutikihurire timu iyo ruhi. Thank you so much. Ucio niguo wira turutite na ni tuthiete wega na nie njitagwo John Murage wa Wanjohi ni patron but I'm outgoing na ni tukugia na wabici ingi njeru ni ngumoria marugame haria mari twina incoming chairperson wa Petmark tumuhure ruhi. Thank you so much. Jane Areja, Jane secretary Areja ni oratwenderia gachifu. Twina niwe secretary treasurer. Twina treasurer tagwo Royce tumuhure ruhi. Vice Kevin, why is Kevin? Yeah, tuko na upcoming kijana, tumpigie makofi. Na vice secretary Jane, vice secretary Karo Kaguru. Oh, Karo Kaguru. Kaguru eko mutumia umuthi. Ari oguku andu-ini. Sawa, eno tukuria kuria kiri. Thank you muno. Na ke incoming patron ni Elda Kuria na ke ari marking ndari hamwe na ithuĩ. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Nderwo tuhoere ciana. Watoto kujeni. Jesu nenda twana tuothe niatwendete na ngoro twana twaku ndugwothe no ta tumwe twa Jesu. Jesu nenda twana tuothe turi thi. Uko na uniform sawa. Ciana ciothe ona aria manyititwo ni mamu wao na baba wao ona aria mataraonekana maitho ma mwiri marehwo aria turamona na maitho ma witikio nao marehwo. Haya, hebu tuteremke hapo chini kidogo. Hahadhi. Tuteremke chini. Good. Ciana muriega. Ai, ni mwageithika kweli. Ciana muriega. Jesu Kristo, ewe mwega. Ona nie ndi mwega thiini wa Mwathani na ni ahonoketie na akanjika wega. Ona ni njui ni honoketio ni Ngai. Ithe tiguo. Ni sawa. No gututongoria kuga witikio wa Gikuyu na njira ya Gikuyu. We ni ukuga na njira ya Gikuyu. Haya, uka. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwenye hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wakwe wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mĩtego Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, agĩkuĩte igũrũ, agĩkuĩka ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩiga kũrĩ akuũ, akĩaicia igũrũ. Nĩ wothe nĩ akaimwo kuo oke gũkũ ciithia arĩmi mwena arĩa makuĩte na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo mũtheru mũgarũrĩko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kũremwo kwa mehia na kũgũtĩka kwa mĩĩrĩ na muoyo gũtathira. Amen. Tumuhure ruhi. Thank you so much. Haya, rekei tuhoye. Mundu ahinge maitho na tuige moko haria tuigaga. Tufunge macho. Tuombe, si ndio? Sawa, twitikie tuhoe, rekei tuhoe. Awathiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ni twoka mbere yaku mahinda-inĩ maya tugucokeria ngatho na tugikugatha ni tondu wa wega waku na wihokeku waku Ngai. Thank you ni tondu wa guturathima na ciana ici na ni tuciamukirite iri gikeno thiini wa miturire itu na ritwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Ngai. Riu Mwathani mahinda-inĩ maya ni tukwenda kumahoera kirathimo giaku kiria gitaumagwo ni kieha thutha geikaranagie hamwe nao riria meguthaka riria meguthoma
ona riria mari micini Ngai witu gaikaranagia hamwe nao na ukamagitagira Ngai witu na makiria maundu macio mothe tukamahoera ati ni ukumagitira kuma kwi mogwati maria makoraga ciana ni kuri mogwati maingi makoraga twana kwi mirimo ya twana tunini ni kuri andu manyitaga twana kana makaiya ona ingi ukaganagia na miaki no aya itu Ngai ni twamahoera ugitiri waku uria umanaga na kuri we mwathani witu na makiria macio ni tukwenda kuhoera aciari aitu umarathime no meke maundu mega Ngai ni tukuga ati ciana aciari aria mwathani marugamirirwo ni ciana ici ciothe ni arathime na tugakuhoya umarathime aria matari na mawira umahe mawira aria mawira mao magwite umarugamie aria miciao mwathani itari na thayo tukahoya umahe thayo ona mwathani tukahoya ati ni uritumaga ciana ici ireragwo na wendo muingi muno no tugi munene muno na nigetha igakura iri andu ega thiini wa society na makiria makumenyete muno ni tukuririkana Ngai witu ciana ingi irahinyiririka kundu kungi angi matanahota guthie nginya kanitha ni tondu uria marwarite amwe mari o micii angi mari mathibitari angi me kundu kurarwo kwina mbara angi me mathina-ini ta uria turona uria floods iratindika andu Ngai witu ona angi mena mabururi-ini mangi mena ng'aragu no tondu mwathani ithuothe turi umbi wa moko maku ni twamahoera kirathimo giaku ati ni uriikaranagia nao mwathani riu ithuĩ twi muthenya uyu wa guku ni twahoya wega waku no tugi waku ciikaranagia hamwe na ithuĩ no turathime no tuyuririe kirathimo giaku Ngai ni tugwetereire nigetha utwike maundu mega ciana tuhoere aciari aitu twire aciari aitu ni arathime oya guoko gwaku oya urorie kuri aciari uga muri arathime ni tondu wa gutwika maundu mega turorerie gwi kanitha kuri athuri a kanitha tumere nao ni arathime ni tondu wa gutwitikiria tuke kanitha-ini rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho tuge amen tuge amen good tuketi chini tuwapigie makofi Riu ni ihinda ria mathoma maitu na ithoma ritu ria mbere tuguthomerwo ni Nicholas rikuma Samueli 10:9-14. Mwathani agocwo ringi hamaritwo njitagwo Nicholas na ni ngumuthomera ithomo ritu ria mbere kuma Samueli wa mbere murango wa 10 kamuhari ka 9 nginya 14. Samueli wa mbere murango wa 10 kamuhari ka 9 nginya 14. Reke tutwarane na gũgĩkinya oro ũguo atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahotatire agĩthiĩ magĩtigana na Samueli-rĩ, Ngai akĩmũhe ngoro ĩngĩ na imenyithia icio ciothe ikioneka mũthenya oro ũcio. Na makinya kĩrĩma-inĩ-rĩ, atĩrĩrĩ, gĩtutu kĩa anabii gĩgĩcemania nake, naguo Roho wa Ngai ũkĩmũkora na hinya mũnene, akĩratha mohoro thĩinĩ wao. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe mamenyaine nake, makĩũrania o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wakora mũrũ wa Kishu? Kaĩ Saũlũ onake akĩrĩ na thiritu ya nabii? Na mũndũ ũmwe wa handũ oro hau agĩcokia akiuga atĩrĩ, nake ithe wao nũ? Na tondũ wa ũguo ũndũ ũcio ũgĩtuĩka thimo, gũkoragio atĩrĩ anga onake Saũlũ arĩ wa thiritu ya nabii. Na arĩkia kũratha mohoro agĩthiĩ itiri-inĩ rĩa kĩrĩma-inĩ kĩu. Nake ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩũria Saũlũ ona ndungata yake atĩrĩ, kaĩ mwagĩthire kũ? Nake agĩcokia atĩrĩ, twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire atĩ ĩtikuoneka, tũgĩthiĩ gwĩ Samueli.
Reke Mwathani arathime ithomo rĩake na injiri iendelee. Ithoma ritũ rĩake tũgũthomerwo nĩ Cliff Werũ na rĩkuma Atũmwo 2:1-14-18. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Cliff Werũ na ndĩrathoma Atũmwo 2:1-14 18. Nĩragwo atĩrĩrĩ, nowe Petro rĩ arũgamĩte hamwe na arĩa 11 akĩanĩrĩra akĩmera atĩrĩrĩ, andũ aya a Judea ona inyuĩ othe mũtũũraga Jerusalemu, ũhoro ũyũ nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ na mũthikĩrĩrie ciugo ici ciakwa. Nĩ ũndũ rĩ andũ aya tikũrĩo marĩtwo ta ũguo mũgwĩciragia, amu rĩu no thaa 3 cia mũthenya. No rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩguo ũrĩa warĩrĩirio nĩ mũnabii Joeli. Ngai ekuuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa matukũ makũ marigĩrĩrio magakinya, nĩngaitĩrĩria andũ othe Roho wakwa, nao ariũ na aarĩ anyu nĩ makaathaga mohoro, nao anake anyu nĩ makonaga cioneki, nao athuri anyu nĩ makarotaga iroto. Na ti itherũ matukũ-inĩ macio nĩngaitĩrĩria ndungata ciakwa cia arũme ona cia airĩtu Roho wakwa, nao marathage mohoro. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame tũine rwĩmbo 197 njerũ. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, ndaga kũrĩgweta, no rĩo rĩninaga guoya rĩgatũũrĩria. Sorry for that. Very, very sorry. Ni 230 new, 180 old. 230 new to 180 old. Na mutureke. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩrĩendaga kũrĩgweta, nĩrĩngenagia mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ ringi, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩnyendaga rĩtwa rĩake, nĩwe ũnjiguagĩra tha, nĩwe ũingataga guoya, ndĩmwendaga Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩnyendaga kũigua rĩtwa rĩa Jesũ nĩrĩnyiragia maithori na rĩkahe gĩkeno. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo
Gutire mũndũ ũngĩhota gũtũkenia na rĩngĩ, rĩrotũra rĩgocagwo, gocayo Jesũ, Jesũ nĩ rĩtwarega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Tuikare ithe. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamaritwa nĩ Martin Makare wa Mũcemi, ndĩ mũhonoku na ngamenya ndamũtũrĩra ndigathĩnĩka. Mwathani agocwo. Rekei tuinamie maũthiũ maitũ tuhoe Ngai. Mwathani twoka mbere yaku Ngai, tũgĩkũhoya twĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Ngai, reke tuigue kiugo gĩaku kĩrĩa kĩ muoyo Ngai, gĩtuĩke gĩa gũthamakaga thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa thakame citũ, na gĩtuĩke gĩa gũtũtongoria. Reke ndikahunjie ũrĩa bangĩte Ngai, no nengerane kiugo we kĩrĩa ũkwenda andũ aku makinyĩrwo, na nĩ ũndũ wega-inĩ waku no tuge wa mũnũgũ Jesũ Kristo tũhoya na twĩtĩkia. Mwathani agocwo. Ngwambĩrĩria na karwĩmbo gathiaga ũũ: ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, mũtikoĩ arĩa makoĩ tũthiĩ. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendi waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Mwathani agocwo. Koguo mũthĩ ciana nĩ inyuĩ ciramũtongoria, koguo mũikario ta cia tũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Thimũ ĩrĩa tũhetwo hĩndĩ ĩno ĩretwo Revive Us, O Lord. Mwathani agocwo. Kana Ngai ariũkie wĩra, kana atũriũkie ithuĩ. Mwathani agocwo. Na itanathiĩ na mbere, tondũ twauga tũkire gwĩ ciana na tũgĩikara ta ciana, ngwenda kũmonia sit up. Mwathani agocwo. Ndauga sit up, mũkuga fit in God's. Mwathani agocwo. Ndauga sit up, mũgwĩka atĩa? Arĩa twanathiĩ sit up nĩ mũrĩa tũthiaga. Mwathani agocwo. So ndauga sit up, to fit in God's plan I will always follow instruction. Mwathani agocwo. So sit up. Kũrĩ andũ maratigwo thutha. Sit up. Ndakora ciana ngĩtuĩka ta mwana. Sit up. Mwathani agocwo. So rĩrĩa ndona ta mwamboeka kana nĩ ngũmboa andũ, nĩ ngũmũmboa. So ndauga sit up, tũthiĩ na mbere. Mwathani agocwo. So tucoke kĩrĩa Ngai akwendaga tũmenye ũmũthĩ nĩ about revive us, O Lord. Ngai atũriũkie kũrĩa tũkuĩte. Mwathani agocwo. No ũkorwo ũkuĩte ngoro, no ũkorwo ũkuĩte mawĩra-inĩ maku, no ũmũthĩ ũyũ thimũ itũ tũraheo nĩ revive us, O Lord. Mwathani agocwo. Na title ĩrĩa twĩnayo ni sent the servant to go ahead. Mwathani agocwo. Ati ũtũme servant cithiĩ mbere. Na tutanathiĩ na mbere, nĩngwenda gũcokera ũrĩa twathomerwo ũhoro wa Saul. Saul arĩ mwanake mũraihu gũkĩra andũ othe, atĩ mũikarĩte nakĩo nĩ ta maikĩno ndĩ mũraihu kũmĩkĩra. Arĩ mũraihu gũkĩra andũ othe. Mwathani agocwo. Na tondũ arĩ mũraihu gũkĩra andũ othe, nĩ Ngai nĩaugĩte nĩwe ũgũtuĩka mũthamaki wa Israel. Na nĩatũmĩrire servant yake wetagwo Samuel, na akĩmwĩra hĩndĩ ĩmwe nĩngakũrehera mũthamaki ũrĩa ũkamwanoint atuĩke mũthamaki wa Israel. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩmwe bunda nĩcio donkey. Mwathani agocwo. Bunda cikiura cia baba ũrĩa wetagwo Kish. Rĩrĩa bunda ciorire,
Saul agitumwa mena servant. Ogwo atumitwo akirwo thiei na servant aya mugacarie bunda. Na mathiite makinye itura rimwe servant aya makira Saul, itura-ini riri gutingiaga prophet hidio metagwo seer arathi mwathani agocwo gutingiaga prophet. Na Saul akimoria atiriri tondu ni tuguthie tukumutwarira ki? Na nirio maugire twina ciringi imwe na ciringi yo yari very much, yani ciringi yo yari na bata hindi iyo mwathani agocwo. Koguo makiuga sawa ni tuguthie. Mathiite matana kinya me hau gate na magicemania na atumia maumite gutaha mai. Macemania na atumia maumite gutaha mai nirio riu moririe guku ni gukorwo na muthamaki, guku ni gukoragwo na prophet kana murathi. Makirwo makumukora athi kuruta igongona mwathani agocwo. Ndio mathire. To make our story short, tunyihie rugano rwitu. Wathia chapter 9 ukinye chapter 10 ni gukora handu Saul ru anoitirwo. Na mbere ya anoititwo ebire kwirwo atiriri ira servant aku mathiage mbere mwathani agocwo. Ira servant aku mathie mbere. Nayo niyo title ria twinayo, tell the servants to go ahead mwathani agocwo. Koguo riria anoitwo ni agire yani akihiana upako guitirio maguta yani uria wonekanaga tene tugo wonekanaga mwathani agocwo. Na umuthi tuguthoma point 4 tu, point 4 uria urandika no andike. Na point ici yemwe ya mbere ni behind the curtain mwathani agocwo. Point ya keri ni turning point. Point ya gatatu ni the anointing. Na point ya mwisho ni results mwathani agocwo. Tuthi na point ya mbere, the behind the curtain mwathani agocwo. Behind the curtain ni haria tuona ati bunda cia Kish ni ciorire. Na riria ciorire ni atumire Saul na servant. Koguo hau ni twamba tuona wathiki, obedience mwathani agocwo. Obedience ni rabatarana kuri anyu muri aciari, kuri ithu twi ciana na kuri ngina elders aya meha mwathani agocwo. Ati obedience ndungitura utari na obedience mwathani agocwo. Inyuĩ aciari muikarite hau mwana hetukira haha turi, mwana hetukira haria kana kanini gaka thaka muhunjia kihunjia mwario hau mwathani agocwo. Mwarimu itu atwiraga ati mwana anyu uria wona agithi bata potini ona ye wario ho mwathani agocwo. Ruta imagine wikire meciria macio riria wathia bata hau mwathani agocwo. Uguo no guo obedience ni rabatarikana inyu muria andu anene na ithu turi andu anini mwathani agocwo. Undu wa keri ndathiri ari wiki mwathani agocwo. Saul ndathiri ari wiki, na tondu ndathiri ari wiki ni amenyirie ati ni agubatara andu akumuteithia. Na ko ndathire ko ni athiri ari wiki servant ni angiamenyire itura riu ni gikona cia mwathani agocwo. Koguo muthi ndumiria Ngai arenda tumenye menya andu ari uratwarana nao mwathani agocwo. Tondu no utwarane na andu marakunyarira, ithu twita ciana no tutwarane na andu aria matatuteithia mathomo-ini maitu. Koguo menyaga andu aria uratwarana nao ni andu maguguteithia, ni andu magukuonia njira iria ama, ni andu magugute. Koguo tera murata waku atiriri menya andu atari urathi nao. Mwire ringi menya aratari urathi nao. Undu wa gatatu ni about the disciples. Disciples ria maheirwo maguta, ria maitiririo roho mutheru, ria maitiririo roho mutheru ni mahotire kugia na mahotire kwaragia na ndimi. Na nirio andu moragia atiriri aya kai maritwo. No Peter akihota kumatetera akiuga atiriri aya matiritwo nugukorwo no thaa ithatu cia kiroko tondu hindi iyo njohi ndiendagio tene mwathani agocwo. Sit up. Sit up. Ndona gwicushu utarahota no ntukumuteithia mwathani agocwo.
reke tumukuhĩrĩrie mũtikamuthekere to naĩ no ũgakinya ho. Mwathani agocwo. Tũthiĩ sit up. Tumuhũrĩre rũhĩ nĩ ageria mũno. Mwathani agocwo. So nyuma harĩ disciples. Disciples nĩ maheirwo Roho Mũtheru rĩrĩa mahotire kwaragia na ndimi. Na mahota kwaria na ndimi nĩ mahotire nginya kũgĩa na hinya wa gũtwara ndũmĩrĩri kũrĩ andũ arĩa angĩ. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ũyũ tutinoka kanitha kuonania nguo iria tũragũrire. Tutinoka kanitha tuonanie maũndũ marĩa tũthomete. No tũkire kanitha Ngai atũitĩrĩrie Roho Mũtheru tutware ndũmĩrĩri ĩrĩa yake. Mwathani agocwo. Atĩ wetĩkĩra Ngai agũthamakĩre ngoro-inĩ yaku, ndũgecirie mũndũ ũrĩa mũikarĩte nake, wĩcirie ũhoro wa ngoro yaku, noguo Ngai agũgũtwarana nawe. Mwathani agocwo. Noguo Ngai agũkũhe courage gwĩkaga maũndũ marĩa ũtangĩhota gwĩka. Mwathani agocwo. Tondũ he mũtumia ũyũ akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe nĩ mũkoi arĩa makoi tũthiĩ, ũyũ nĩwe agatiwe tũmũrakanwo mere nĩ niĩ ndiarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo toria. Atĩ Ngai akũhe Roho Mũtheru ũrĩ haga courage ya kwĩraga arataku, niĩ ti makare ũrĩa mũronaga, niĩ ndĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Arĩa monaga ta wĩ mũthĩni ũmũthĩ ũyũ marĩonaga wĩ mũrathime. Mwathani agocwo. Arĩa marakũnyũrũragia makonaga ai ũyũ ũkaga kanitha na sando, ũyũ atinda agĩka atĩa. Ngai aroraga ngoro, ndaroraga maũthĩ. Mwathani agocwo. Koguo wĩtĩkia Ngai noguo Ngai arĩtwaranaga nawe. Mwathani agocwo. Sit up. Sit up. Point ye gĩtuma nayo nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, no angĩkorwo nĩ ũrandĩka nĩ ngũmenya twĩ hamwe. Point ye ĩngĩ twĩ nayo nĩ the turning point. Mwathani agocwo. Turning point nĩ rĩrĩa yani turning point after Saul aitĩrĩrio maguta, rĩrĩa agarũrũkire akĩeherera mũtu ũyũ warutagĩra Ngai wĩra, riri wa Ngai nĩ wabuatanire na Saul. Mwathani agocwo. Riri wa Ngai ũgĩbuata Saul kũrĩa guothe arathiĩ, na ũrĩa wothe erirwo atĩ akinya kũrĩ andũ nĩ agaprophesy, akinya kũrĩ anabii nĩ agũprophesy. Ũguo noguo gwathire. Na so ũmũthĩ ũyũ tũhoe Ngai acenjie mĩtũrĩre itũ. Mwathani agocwo. Ũratũraga na rũmena, ũratũraga ũmenete mũrata waku, ũratũraga ũmenete mwana waku, ũratũraga ũtakuona mũndũ ũrĩa ũngĩ tareka ũndũ wa bata. Ũmũthĩ ũyũ tũgĩrĩte turning point. Mwathani agocwo. Atĩ ũkiuma haha ũgĩũkĩrĩria gĩtĩ ũrathiĩ mũciĩ, ũkuma wĩna riri ũngĩ mwerũ. Mwathani agocwo. O ta ũrĩa Saul ekire. No ũririkane twĩragwo wendo nĩ ũkirĩrĩria, wendo ndũrĩ rũmena, na wendo arĩa mathomaga Bible, wendo nĩ ũkirĩrĩria, wendo. Mwathani agocwo. Koguo okorwo nĩ wenda riri wa Ngai ũgũcenjie, ũcenjie mũtũrĩre waku, no nginya ũkorwo na wendo. Mwathani agocwo. Have love in your heart and God is going to be with you. Mwathani agocwo. Point yenge ni the anointing. The anointing ni rĩrĩa Saul aitĩrĩrio maguta. Na bado the anointing tukona arutwo a Jesu maitĩrĩrio Roho wa Ngai. Maitĩrĩrio Roho wa Ngai magĩcenjia mĩtũrĩre yao, makĩambia rĩu gũkorwo mena riri ũngĩ mwerũ. Mwathani agocwo. Anointing ĩno ithuĩ nĩ tũrabatara twĩ ta ciana. Mwathani agocwo. Ithuĩ nĩ tũrabatara nĩguo tũcenjie mĩtũrĩre itũ na arĩ nginya our destiny tũcige harĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwathani agocwo. We wĩta mũciari, we wikarĩte thĩ hau, ĩra Ngai akũhe the anointing, tondũ no akorwo maũndũ maku, tondũ thimũ ya twĩna ni revive us o Lord, no akorwo maũndũ maku magakũgacĩra tondũ ndũrĩ nĩ anointing. Mwathani agocwo. Koguo ĩra Ngai, I just need your anointing. Ĩra mũrata waku, ĩra Ngai akũhe anointing. Mwĩre rĩngĩ, ĩra Ngai akũhe anointing. Anointing nĩ tũrabatarĩkana
muno elders matingihota gutongoria na be district matai ni anointing mwathani agocwo ithu tutaciana tutingihota kuoya karamu twandike kiria tuthomithitio tutai na anointing. So you just need God's anointing niguo hote gwika maundu maku uria Ngai arenda. Mwathani agocwo. Sit up. Point ya mwisho ni about the results. Mwathani agocwo. The results ni haria rutrona maundu maria maka kuhanika thutha mutheri Saul ni okire gutuika muthamaki. Mwathani agocwo. Okire gutuika muthamaki niki tondu nyambire agitirio maguta na mwisho tuona ni okire gutuika muthamaki. Mwathani agocwo. Ndatindire akirora maundu maria marathi na mbere, ndatindire akimaka kana uria andu makumuona, no oria Ngai arathite ni gutuika anointing, ni gutuika muthamaki, no gwa twikire. Mwathani agocwo. Ada results hena twero ati your backgrounds kuria uciarirwo should not hinder kuria your background kana kuria uciarirwo kana kuria wika kana uria ukorogwo should not hinder you from reaching your God. Mwathani agocwo. Ati maundu maria ukorogwo namo uria wikaga matifati gukuhinda ndugakinyire goal yaku. Mwathani agocwo. Ni thina ndukagirie uke kanitha ugoce Ngai. Mwathani agocwo. Ni murimu ati uria wi thiini waku mucii ndugatume ati ndukathie kugoca Ngai. Mwathani agocwo. Ni uria andu maakwariria andu no makwariria uru tondu no akorwo matirakwenda. Mwathani agocwo. No ririkane andu magikwariria uru, know that you are special. Mwathani agocwo. Tena munata waku you are special. Bible yetu iraga Ngai ndombire kirimu. Mwathani agocwo. Ngai ndombire kirimu. Koguo we wikarite thi hau ithu twita ciana hatire mundu kirimu. Mwathani agocwo. Ona mwana waku tata hetuka kigeanio ndukana mwite kirimu niguko Ngai ndombire irimu. Geria ono ko ni ramufundithia to Bible yetu yete ndukanaigire mwana thi tondu ayigira mwana mutithi niguthuka. Mwathani agocwo. Na ni hau nginyite ati ndihuragwo ndanahurwo na ngahurwo no ni undu wa uria Bible yugite ati kuhura mwana hanini gutingi tumakue. Koguo we menya uria ukufundithia mwana waku, menya uria Ngai akwenda wikarage niguo mwana waku thutha mutheri akaugaga mam ni adeithirie, baba ni adeithirie. Mwathani agocwo. Na sisi watoto tukichapa na wazazi wetu ama tukifanya makosa we just accept juu sio wanachapa ni makosa maje, si ndio? Sit up. Udushio gene the Spirit of God has been poured among all flesh. Ate roho wa Ngai witiriirio thiini witu gutire mundu takona roho wa Ngai. Mwathani agocwo. Ati roho wa Ngai roho gutongoragia mawega-ini na moru na Ngai atwiraga ati akona irathimo citu nithu tutamwiraga tuhe. Mwathani agocwo. For example ria mwari ciana na ithi hau tukinyite twanerwo mundu atare njuri yake nuri watara agikori watara mane 200 agikoni uri watara njuri ciaku ciothe gira 200 ndaheana ndaika imwe. Agikoni uri watara njuri ciaku ciothe gira gutire mundu. Mwathani agocwo. Na tondu gutire mundu uguo no go irathimo ciaku kwi Ngai utangihota gucitara. Mwathani agocwo. Tena murata waku atiriri urabata gwitia Ngai irathimo ciaku. Irathimo ciaku ni nyingi. Thank you. Irathimo ciaku ni nyingi uria Ngai atangihota uria we utangihota gucitara. Twiragwo ati mucukani kana mundu uria arakuigira wiru ahinga murango uyu Ngai akuhinguragira uyu ungi. Mwathani agocwo. Koguo maundu makuona ta mathinikana ira Ngai hingurira murango waku. Mwathani agocwo.
ira mũrataguo ira Ngai akũhingũrĩre mũrango wake tondũ mũndũ no akwende mũico akue mũico akũmene no Ngai akwenda gũtirĩ hĩndĩ agakũmena mũndũ no akũhingũrĩre mũrango na akũhingĩre no Ngai wamwĩra akũhingũrĩre mũrango ndagakũhingĩra tene na tene Mwathani agocwo so tũrabata gwĩtia Ngai indo iria enacio citũ nĩgũkorwo roho wake witĩrĩirio thĩinĩ witũ ũgaitĩrĩrio igũrũ witũ Mwathani agocwo ngĩrĩkĩrĩria you must act ĩra mũrataguo you must act ndagĩra kuga atĩrĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo kuoya ikinya Mwathani agocwo tondũ rĩrĩa arutwo a Jesu mamũkĩrire wĩtĩ roho wa Ngai nĩ moire ikinya na nĩ woire ikinya nĩ Peter oire ikinya rĩa gũtetera aya angĩ Mwathani agocwo oire ikinya rĩa kwĩra aya angĩ aya ti mekĩte atĩa ũrĩa wagũthikagĩrĩria tũgĩthomera Bible aya matiĩkĩte atĩa aya matiĩtwo Mwathani agocwo koguo mũthĩ ũyũ Mwathani agocwo ũmũthĩ ũyũ oya ikinya otorĩa mamu witũ anjĩraga wenda gũkĩra tene gũthoma ndũkaugage gũkĩra thaa 10 na ndũrokĩra ugaga no koya ikinya Mwathani agocwo aya tũtaiguaga aramu taniĩ ĩra Ngai nĩ kwenda kũigua aramu Mwathani akũgocwo Mwathani agocwo nĩ kwenda kũmũhoya kaũndũ nĩ kwenda kũmũhoya tu please wauo ũndũ oya ikinya Mwathani agocwo ndũkaugage atĩ na rũciũ nĩ ngathiĩ kanitha rũciũ gwakinya nguo irio ũtekĩrĩte hakuhĩ mweri mũgima ũrĩitĩrĩire hau nja ũhũre ũrĩthiĩ kanitha thaa cigana Mwathani agocwo angĩkorwo uga rũciũ ngaũkĩra tene thiĩ wĩra uga na wĩke Mwathani agocwo na ona to kũriganĩrwo arĩa mwĩna ciana ĩra mwana waku na kesho niite ukiamka mapema Mwathani agocwo arĩa mwĩna athuri ĩra mũthuri waku na rũciũ kanjĩte tene Mwathani agocwo athuri aya tũceragĩrwo gũkĩra tene taniĩ ĩra mũtumia waku kana mamu wanyu nĩ ũnjitage tene Mwathani agocwo atĩ maũndũ maku ririkana ũrĩa tugire kĩambĩrĩria ndũngĩhota gũthiĩ thabarĩ wĩ wiki Mwathani agocwo nĩ ũrabatara Ngai na nĩ ũrabatara mũrata mwĩhokeku Mwathani agocwo koguo ĩra mũrataguo ĩra ũrĩa mũikaranĩtie nake nĩ ũrabatara mũrata mwĩhokeku ndiraigua mwĩra rĩngĩ nĩ ũrabatara mũrata mwĩhokeku a faithful servant kana a faithful friend ũrĩa ũrĩgũteithagia maũndũ-inĩ maku atĩ ona ũkĩhĩtia ti arĩa mokaga ona ũkĩhĩtia nĩ ũramenya ũrĩa ng'ania atindaga agĩthiĩ kwĩria athuri ene aca ndũgeke guo ona mũndũ akĩhĩtia mwĩra na haha nĩ ũhĩtĩtie reke akũmene nĩ kũmwĩra ũhoro wa ma Mwathani agocwo reke akũmene nĩ gũkũmũtara tondũ being anointed after accepting the Spirit of God no worikaga maũndũ maku wega Mwathani agocwo na kiu ndahunjia tinye ndahunjia nĩ roho wa Ngai wahunjia Mwathani agocwo na kiu nĩkĩo Ngai akwendaga tũigue Mwathani agocwo ngĩrĩkĩrĩria tondũ ndĩrathiĩ gũikara thĩ kũheanaga story kanini Mwathani agocwo gwenda ũassume ĩno nĩ ngari Mwathani agocwo ĩyo nĩ ngari Mwathani agocwo ũassume ĩno nĩ Bible ti ngari ciana this is a Bible sawa it's not a car so praise God ũassume ĩno nĩ ngari no nĩ coka hĩndĩ ĩmwe kwarĩ na kana gaka marĩ na kwa mũciĩ marĩ na ngari na baba nĩ amenyete gũthiaga wĩra tene koguo baba wa mũthenya ũmwe akiuga atĩrĩrĩ na coka ũrĩ wĩ harĩa nĩ expert Mwathani agocwo koguo kana gakiona nĩ wega koe coka gathiĩ gathake naguo handũ hagathiĩ gathake koire coka agĩthirũkĩria ngari Mwathani agocwo
gathirogeria ngari. The following day baba wao agithie wira akorire ngari ithirokirio ni coka. Mwathani agocwo. Akiona gukwina mshawi, gukwina mundu ukire kuroga ngari yakwa, nigo ndathi nayo nyoneke accident. No ndoire ikinya ya kwamba kuria family yake no wikite u. Mwathani agocwo. Koguo agithie wira maguru, okorwo ni kwari matatu agithie na matatu. Mwathani agocwo. Agithie akinya wira-ini ni aciragia muno uhoro wa ngari yo yake, na koguo akihurira makanika wake akimwira tathiugire ngari iyo uthii ndore kana hendu ina gathina. Makanika agithie akorora ngari ihana no thimu ahurire ona akombire credit ya igana. Mwathani agocwo. Akombire credit akimwira haro ngari no aheri ndingihota kumiruta tondu ithirukirio ni coka na ndiga ni murogi ukire gwika atia kumiroga. Mwathani agocwo. Muthuri uyu ainukai the following day kana oria kamenyete gagithie gagithakira ho. Nyina akimwira ati we ngania ndutige guthakira hau ena murogi ukire kuroga ngari. No kana gakiane akimwira atiriri ti murogi nie ndirathakagira ho. Mwathani agocwo. Aciari aya ni maiguire very much deep, yani maiguire muno methi tondu makuirwo hakiri ciao ni mwana. Mwathani agocwo. Makuirwo hakiri ciao ciothe ni mwana. Koguo ngoda ku deliver this message. Hindi no twi mucie. Wona kaundu kake kamucie aboite family yaku othe murie hana kwi mundu gereire hu hana kwi mundu wikiri uria. Koguo leke hindi no twi mucie activities cia ciothe tureka mugakoragwo mukirora ni iriku tureka. Onoko mutire ho tugika, please take an action to know what happened. Mwathani agocwo. Na mweka uguo Ngai ni akumurathima. Niguhoya turugame. Niguhoya turugame. Ihinda-ini riri kihunjio kiu twaigua nigwenda tu uhoe wire Ngai ni kwenda kuitirio maguta make. Ni kwenda Ngai akuhingurire mirango yaku ya wira. Ni kwenda Ngai akuhingurire mirango yaku ya family. Ndukarore uria mundu uyu ungi ahoya. Hoya uria Ngai agukuhotithia. Mwathani agocwo. Koguo ihinda-ini riri witware mbere ya Ngai no mwire kiri urabatara ni gukorwo irathimo citu ena cio ta njuiri citu tutingihota gucitara. Ena cio ta fingerprints ciaku uria utangihota gutara. Koguo turabatara kwitia Ngai atuhingurire mirango itu na atuteithie. Witware mbere ya Ngai. Watoto jipeleke mbele ya Mungu, mwambie chenye unataka na atakupatia. Mwathani twoka mbere yaku Ngai tukioe Ngai munene Ngai mutugi Ngai. Thengiũ Mwathani ni gukorwo no atwaririe kire kwenda tuigue Mwathani Ngai. Watwira ati ni ukubatara ni turabatara kuitirio maguta maku Ngai. Ni turabatara gutongorio niwe Ngai. Ni turabatara utuike wa gucenjia miturire itu Mwathani Ngai. Mwathani da dedicate andu aria othe meha Mwathani Ngai. Aria mabata irathimo ciaku Mwathani tukaga kumanengera Ngai. Aria mabata mawira Mwathani tukaga kumahe Ngai. Ciana iria ciha Mwathani cirabata kuhetuka igeranio Mwathani Ngai. Ndama dedicate moko-ini maku Mwathani Ngai. Reke Mwathani maonage hinya waku Ngai. Makona guoko gwaku kuriora thamaka iguru riao Mwathani Ngai. Na weko ngumo no gocini ciaku Ngai. O Mwathani tukaga gutongoria maisha maitu Ngai. Reke thu citu Mwathani Ngai ciuranagie kana ni ithui kana ti ithui Ngai. Reke thu citu Mwathani Ngai ciatuna cigakuonaga Ngai. Ciona uria tuhana Ngai cigakuonaga Ngai. Nigukorwo twite utumbite kuhingana na muhianire waku Ngai. Gutire mundu ombire kirimu Ngai. Niguo twite Mwathani. Na koguo Mwathani Ngai turahoya gutongorio ni hinya waku. Turahoya gutongorio ni utugi waku Ngai. Na ni undu wega-ini waku no utugi wa Mungu Jesu Kristo twana na ithu no tukioya gututongoria Ngai. Reke favor yaku Ngai icangarage thiini wa mathithi maitu Ngai. Niguo tuhotage akuheanaga ndumiriri urabatara Ngai. Ti ati ndi mwega Ngai no ni hari undumirire Ngai. Nditametha he andu aku irio cia kuria Ngai. Mwathani Ngai reke irio icio Mwathani Ngai cituke cia guthundaga ngoro-ini ciao Ngai. Cituke cia kuthamakaga thiini wa mawira mao ona thiini wa micii yao Ngai.
kuria kuhitanite mwathani Ngai twikaga kumateithia Ngai kuria kwina mianya mwathani Ngai twikaga kuhinga mwathani Ngai mundu wothe Ngai undu wothe wina roho wa udahi Ngai turakuhoya twikaga gutwehereria Ngai no tuhe roho waku Ngai no twikaga guturirikana na ni undu wega-ini waku no tugiwa murigo Jesu Kristo twahoya twetikia. Reke tu appreciate muhujia witũ wega. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhotha na ngwĩta andũ arĩa maratũteithia kũhothithia. Elder Maina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nikwenda njuge sit up. Mwathani agocwo. Nigetha ndikioneka muri sawa. Otherwise ni nguteithĩrĩria ũhoro wa kuoithia mũhothi. Tukwamba tuge na mũhothi wa kawaida. Then after that arĩa magĩũka na mũhothi nĩrĩo taithie gũka. Na chairman nĩ ũkũguide nĩ ũndũ wa indo cia church school. Thank you, Elder. Twoya mũhothi then twoya indo cia church school Elder Mũrage nĩ gũtũtongoria thutha-inĩ nĩho andũ 10% mũrĩũka tũhoe twĩ hamwe. Karibuni deacons ukai na praise team kana shumwe hau give us a number. Deacons na ciana nĩ kĩkuhagĩte ciana irĩrora mũhothi na ũtani na kona andũ aingĩ tondũ tũrĩ aingĩ mũno igũrũ gũthiĩ andũ terĩ ũguo. Simon Moses Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watu wa kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ irathimo ciaku itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyekaga na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya ũndathime o rĩngĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nitukwenda kuingira gikiro kingi kia na ihenya muno na nigetha mutuhe indo iria mutureheire na Ngatia ni ahutire no me wararia ndi akahanda andu maku koguo please tutikumuiga tondu ni atwira muri ahutu on behalf ya andu aria angi andu mena tithe tukwamba andu mena tithe nio mekurigia koguo twangania mbeca within 10 minutes na andu a tithe mucoke muke before jitanite tukwambirira na ciana na before jitanite twina ciana over the week tondu kiumia kiu giothe turatuire guku gwe ciana irarehete mbeca ciao nigetha tumaigire na koguo tondu ni gutumwo maratumitwo na no ukorwo mwahota guthie kumoria mbeca ciaku ndunakinyia koguo ni mukunjitikiria ndi mathome ni list nene munjitikiria ndi mathome na ihenya na nigetha tuigue mararehete mbeca cigana na Mwathani ni aguturathima na atwike wega na ihenya muno ntumurire umuthi ni wira wa wana koguo mutukiriririe tukaga orita rimwe tu o mwaka tugacoka haringi o next year December koguo mugatukiririria muno na mugatwenda haya aria matigite mbeca ciao na twina cio moko-ini mahana tou na tondu ni njui kamweji no ana ihenya muno ungihota guthio no ni ngukunema yothio ringanire koguo ni ngukwira ni gwika toto nigetha woneka ni kuringana twina Francis Kareithi 150 Ajero Ajiro 700 Hope Wago 800 Printon Mwagi 600 Jayani Derito 2500 Fidel Mou 2300 mamona matinge gweteka Afael Louis Mureithi 500 Benson Kagiri 2900 Precious Wajiro 1350 Patience Wairimo 1300 James Kihalage Shoke 1000 Jacinta Mudhoni 245 Luce Joki Geshoke 1000 Shalini Mudhoni 200 Natasha Jerry 300 Stella Wairimo 900 Shinya Wagare 1250 Faith Nyagodhie 200 Francis Jalaba 110 Isaiah Morioki 100 Agnes Jerry igana Jennifer Wanini igana Middle Class Child 1860 gatina ya noritwa Francis Kareithi 150 Ajelo Ajiro 700 Hope Wago 800 Printon Mwagi 600 Gianni Derito 2500 those one are repetition Ani Nyabura 800 Liza Wagare 450 Jemima Deka ne Jemima ka ne Jeremia igana Mase 520 Mere Nyabura Mwagi na no Mere Nyabura Mureithi 500 toto yothe igoka 27 na igana lia 85 na watoto wanafanya makelele sana wewe watoto mnafanya makelele sana please Victor Maina haya na nikuwe na watoto wawili wakuje wanishikie hii kiodo please watoto wawili sio hiyo nyingine yes inheri sawa ikanyanirire then twina mbeca twarutaga ciana mukae hapa juu kidogo twina mbeca twarutaga shilingi 10 kana na shilingi 20 mwalimu ciarĩ cia another mission but iria ciatũmirwo igĩtũmwo some were left behind so we have this one 535 we want also to donate to the children's ministry rĩu tũkwambĩrĩria na ciana aciari nĩ tuma na ngacibu tũkwendagia na kwĩna ngacibu ta 30 ciatigara cikwendagio igana no rĩu nĩ ciagwa bei koguo nĩ ngũria ciana iria irathiũrũrũkia mathiũrũrũkie silently mutekumake inegene matongoretio ni mwalimu Kamwenji ciana ciothe mwana wothe ne twaheanĩte form ciana ithe ikahothithie na angĩ tukamahe matuĩke ageni aitũ nĩ ngũmoria na gĩtĩo mũndũ wothe wĩna mbeca mwana oke mũndũ wothe wĩna mbeca mwana oke akĩnjĩraga rĩtwa rĩake na ciake Clara shilingi 1000
Olivia Giriemwe, thank you so much. Watoto Mascot magana mere na mwingi hau onake brother yake igana rimwe. Solomon Maina igana rimwe. Mwanake onge unaitwa nani? Mugaragori besha nyingi. Precious besha nyingi 100. Jane 200. Cecilia magana mere. Tracy Jockey 100. Christian 250. Angel Ajiro 200. Serene 50. Na mwingine hapo pesa mingi. Haraka haraka. Haya 200. Hilan 200. Nakita how much? 100. Unaitwa nani? Desmond Maina 1500, tumpigie makofi. Nani? Akideji 250. Naitwa nani? Haya 200, tumpigie makofi. Haya 100. Nani mwingine ajanipatia? Mero abia how much? Okay. Naitwa nani? Wadiala 200. Naitwa nani? Miriam. Miriam 300 na karatasi yake iko na 300 ndio hiyo. Miriam wa boy 300. Simama pale kwanza nitakuita. Mama. Ameka 500 ni sawa sawa. Kanai. Haya. Sonia 110. Losu wa boy 700. Haraka haraka. Nani mwingine iweka hapa? Haya wewe yako ni gapi? 1500 unaitwa? Prentice 1500. Tracy Nyabura 1000, tumpigie makofi. Haya Mashari ya pesa mingi. Evan pesa mingi. Haya na wale wengine wametoa maketi chini, naitwa nani? David 100. Mary Wajiro Amalia and David 1100. Cecilia 1050. Yeah? Maya how much? 500. Yeah? Lilian Karaoke 150. Yeah? Jaden Karaoke. Jaden Karaoke 150. Yeah? Natalia ona digokoroete 700, tumpigie makofi. Nancy Jerry 200, tumpigie makofi. Nani? Jabari 200. Na Renana 500. Tuwapigie makofi. Yeah? Agnes 400. Abraham 200. Yeah? Euphoria and 300. Tumpigie makofi. Nyinyi mtajua sisi hatukuwa tunasoma silabi. Yeah? Aya 300. Vivian, how much? 200. Na huyu mdogo ameshika 30 bob, amejaribu sana. Pesa mingi. Yeah? Ifrem pesa mingi. Na unaitwa nani? Yeah? Aya, Festus 500. Tuwapigie makofi hao watoto wote. Tuwapigie makofi. Isho ne besha nyingi muno na nimeruteire muno. Thank you so much. Demorira ne wana kogwo mutwetekere oro ugwo muratona tugika. Mwathani amurathime. Kaidere togorera igacifo icio itigarite. Sasa tukue na nafasi ya walimu. Walimu wote tukianzishwa na our chairperson. Arutani ne korera twarikaneire. Arutani ne korera oria twarikaneire. Okay, na muheka heke please. Tuheka heke please. Wapi nani? Najua sasa lazima tukue nyuma yako. Arutani. Oh, 18. Okay, kwena mutima nani tole kana kau. Kwena mwana otara haria twandikite mbeca ciake 1800
niwe wari wa mbere guturehera haria ritwa riake riandikitwo ni riraga ni nderitwo horo acio 1800 na cikongererwo ciringi ingi 500 koguo we really appreciate that. Walimu kujeni hapa. Wewe guest. Oguo murona magikururia noguo mathomithagia makururetie. Haya, tuna mtoto mwingine hapa amelete 600. Unaitwa nani? Steven 600. Tumpigie makofi. Asante. Ati mwalimu ungi utigarite na thutha. Haya, wabere twambe tunyite nitwarikaniire kwa hivyo wakuje hapa. Haya, our chairperson na umenye tugwika uria wothe ugutuonia tondu niwe pace setter. Sawa. Haya, tumpigie makofi. 2000 amejaribu sana, tumpigie makofi. Thank you. Our secretary Madam Jane 2000, tumpigie makofi. Christine mudu ni aliganagirwo ni mumemba wake. Christine ametupatia 2000. Asante, God bless you. Warega 2500, tumpigie makofi. Lois 2000, tumpigie makofi. Chairperson wetu wa brigade ametupatia 2000, tumpigie makofi. Mushemi 1000, tumpigie makofi. Nikumbusha jina. Kevin 1000, tumpigie makofi. Tisha Nancy 1000. Jacqueline and Jennifer. Tisha Jennifer 1000. Mother Wagoi 2000. Joyce Bogo 1000. Wakagoro tugotindita uko kwaniriire kuri ori uma getine kagoro ni akurutire apology auga nduri kuo no riu no atuhe ngiri igiri tumuhurira ruhi. Thank you so much. Wangare wito na ciringi ngiri imwe tumuhurira ruhi. Thank you. Mwalimu wito Grace nishika ni ngiri igiri 2000, tumpigie makofi. Kagoro nioka guikiriria mutumia wake na ciringi 500 na niageria muno ni mwalimu wito na mwalimu ungi gwitwo wa Karengo 500 na nitwaheo ni mwalimu ungi wito etagwo Mrs. Elder Mrs. Mureithi na ciringi ngiri igiri tumahurira ruhi. Thank you so much. Ona nie ndio mwalimu au ndigakiurio ciakwa na nie kuria ikiri no ti nyingi no ciringi ngiri igiri oro nacio tuhurira iruhi. Thank you so much. Twarikia na arutani tuguka groups cia LCC na districts ni moyo uria mekaga marengagirwo ro haria mita-ini kana gikingi iguru o district ngiri na group ngiri na ciothe ciokaga ciringi ngiri 22. To appreciate all our districts and also we appreciate our groups. Thank you so much. Sasa tukifika hapo tulikuwa na pesa za handkerchiefs zile zilikuwa zimeuzwa pale kwa gate ni 17,510. Tuwapigie makofi. Haya. Na tuna handkerchiefs tunauza, ngoja kidogo. Okay. Kuna hata umekuja. Haya, huyo ni mwale wako. Niwe last born kwa ihinda riri etagwo Fernandez wa Murage na ni aturehera ciringi ngiri igiri. Tumuhurira ruhi. Arari mugeni niona ta arugirirwo hageni. Thank you so much. Koguo that is where we are. Leo toke uhoro wa ageni. Before tokete ageni toke uhoro wa ageni reke toke uhoro wa ageni kiroko ni tuma na Gladys Mushina na ni atuheire ciringi ngiri 5 ici ni cia handkerchiefs ciuma 17,510 na thaa ici tondu mwagura ngacibu ciothe cia kinya ciringi ngiri 2,2200 cia ndagika ino plus 2,200. Tumahurira ruhi na ni mageria muno. We are very grateful ni tondu wa kuruta wira muthaka oguo. Riu toke kuri ageni tuma na mugeni umwe ogwitagwo Gladys Mushina kiroko na ni atuheire ngiri 5. Twina mugeni ungi turetete mwalimu wa kuria urban etagwo Mr. Francis Mwaniki akoragwo ari head teacher na thiini wa church school ni twageire team ethiaga kuo PCEA every Friday
twina arutani mathiaga kuo na tugathomithia na nä kaå ndå kega. Mwarimå rä rä atå rire nä atä akwenda tå mwä kä re tå kä mwä ra tå kenda å tuä ke må geni witå na akä ä rutä ra. Koguo nä njå nä atå manä te kana arä kuo ndelwo wa Petimark. Nyinyi nikiona mkifanya makelele Kareithi, hapana mkifanya makelele, mnasikia? Haya, mwalimu wito Francis ni atumite ciarinde wito na staff wake. Okay, how much? Nekira thimo-ini ya wa Petimark ni yaku. Ni ya wa Petimark ciringi 3,000. Tumuhure rohi. Thank you so much. Na no adirikania mwalimu uria twetaga Mrs. Kaja ni anjikireire ciringi 2,000 thiini wa M-Pesa yakwa. Koguo ni nguciikira oro riu. Ni mwa note wa Kaja 2,000. Haya wa Petimark ni arahea ni mugeni aranjira ndige guthie na list okire o haha na ni atuhe ciringi 5,000. Tumuhure rohi. Thank you so much. Na twina muiretu ungi nake wathomitheirio Sunday school guku witagwo Karen Mwangi. Die kana ari kuo kana atumanite Karen ni atumite mamu wao ni kaire tuka Neema district. Tumahurira rohi. Thank you so much. Sorry, na ningunetwo bahasha ya mwalimu witagwo Elda Kuria 2,000 irio moko-ini. Thank you so much. Na nitwa mutuma na ngeithi umugeithie muno. God bless you. Ni atuhe ciringi 5,000. Thank you so much. Thank you. Kwena mundu ungi mugeni ugutigarite? Okay. Wow. Elizabeth Moshe ni akoretwo na riu aria mamukorete ni mariganeirwo kumuhe kumwandika na ni atuhe na ciringi 5,000. Tumuhure rohi. Thank you so much Moshe. Haya, mundu ungi utigarite ari mugeni witu ni Tuma na Fernandez ni wocio atuhe ciringi 2,000. Haya, kwe mundu ungi utigarite? Sawa. Riu tondu na inyue ni ithuĩ tugukite ithuĩ na ithuĩ atuma ageni na andu aria angi maito itu ni okite tagwo Jeni wa Njiko wa Muriuki ni aretetwo ni wa Petimark na ni aturehera ciringi 1,000. Wa Petimark ni wa note. Thank you. Riu inyue na inyue tondu wira uyu ni wanyu aciari aitu, please ni njue mutiukite moko matheri, ni mugukite mwitwiharireirie nigetha muke murute wana uyu turaruta muthenya wa umuthi. O kiria giothe wina kio uko turehere. Ona wako ni kibungo uka ni tukwendia na waigua nduri kindu undehere kiratu giaku kia left kana kia right ni tugukiendia wiheane kwiheana biu. Ukai please rugamai haha riu nigetha na inyu mureherwo indo. Ukai ni kurikia riu turarikia. Kiria giothe wina kio ona ako ni kiratu ukwenda kunjira nyendie kiratu kiu ni ngwendia. Kujeni kai mutu support na kiria wina kio. Watoto we mundu wa muteithia. Haya, kujani wa nani ndio twetereire. Thank you Bwana Muriuki ni kumambiriria mwambiririo muru na waitimu. Thank you Wagatia ngaragu ne thirire. Thank you Elda. Thank you Elda Onesmus. Cianyu tutikwanirira ni jone nyingi muno. Kwanza umenya wewe na tuchocho tuingi muno na ni turenda gugutukia. Wakareithi. Kujeni. Thank you muno Mama Jane. Mwendando karibu sana. Thank you so much ma'am. Thank you muno. Ukai ugo mokete na mwathani amurathime. Kewari nogumaga ithakara manage make twana toto karibuni sana. Kai mutu support na tuweje kwa. Thank you so much. Kayogoka magadera otanjata area ya kewarie omaga ithakara karibu sana. Kujeni nyote. Kai mutu radhi. Thank you mwalimu wetu wa
Mwathani amurathime na mwike maundu mega. Gutire mundu ukwendaga twendie kindu giake ni uria kwendete kwiheana na waga kindu. Nitungiendia. Gutire. Thengiu muno Mwathani amurathime na mwike wega. Na toria neighbor kana ni wathie haria mbere. Auga ni athie. Mwihurira ikaruhio na inyue. Thank you so much. Nitwakena nitwahotwo ni wendo wanyu na gutukiririria nginya inegene riria ri guku. Kwina certificates. Ndero kwina certificates ile haha. Kuna watoto wako hapa na abio hajatoa pesa. Sasa ile yote uko naye lete hapa. Watoto edeni weka kwa kiondo. Please weka kwa kiondo wale wote hawajatoa. Tika uchoka na certificates. Tuna kuheana icio tondu kurikia turarikia kanitha tutire no ndungi okone hauma na icio. Aria moima ageni aitu hamwe nginya na muhunjia ni mekuhetwo certificates. Tukwambirana na ya muhunjia Mark Makare. Karibu sana uka Mark. Chairman ukauheanira ici please. Simama pale for the camera. Kujeni sasa nyinyi hapa. Mark Makare, Steven Mwagi, Mudhoni, Prisha wa Kiroko. Thank you Makare. God bless you. It's a talent and it's a gift. Tumpigia makofi. Uria goto hujeiria Githogo. Haya mamu awe goko Jennifer. Jennifer kuja uchukue. Mere wale Gamaina. Mere wale Gamaina. Eko nioka cio ni woto hujeiria Githogo onake agotwekithetie sit ups nyingi muno. Steven, God bless you so much. Haya tumpigie makofi. Twina Mere wale Gamaina niwe mugeni witu. Pande ingine Warega. Fernandez ulikuwa umeandikwa hapa. Fernandez pegine yao. Haya tupigie Thank you. Alero atukia ithe na no kirathimo. Haya, tugena mudogo wetwo Francis Mwaniki. Wa Petmark wale goka waera wa Petmark. Wa Francis nimo kire mena wa Karego. Na Mama Karen. Murahuro bisha ale mukarora. Nigetha Karen ni akaririkanaga ni athomagira Sunday school guku na njiguire ni mundu munene muno handu na ni kirathimo kinene. Iyo on behalf ya thank you. Tumahure rohe all the God bless you so much. Watu wa tithe kujeni. Watu wa tithe wako na tithe kujeni sasa. Nyinyi simameni hapo tu. Bwana asifiwe. Tusimame na tusimame. Mudwe na tithe. Okay, hakui. Please Kamweji. Please certificate ya Moshe na ya Gladys kindly follow them. Yeah, okay. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo nijitagwo Eldamaina ngahonoka na ngenda Jesu nginya mĩaraho ĩno. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa iheo ici mbere ya Ngai. Rekei tũcokie ngatho. Awa mũthingu Jehova Ngai, owe ũmbĩte ituri ciothe cia thĩ, na we ũmbĩte gũkũ tũkinyithĩtie magũrũ-inĩ maitũ. Jehova Ngai tũgũgũcokeria ngatho
na tukauga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ twĩ muoyo ona tũrĩ na afya ya mwĩrĩ. Ona Jehova Ngai mweke wa gũkorwo tũrĩ nyũmba-inĩ yaku twĩna ciana citũ, tũgĩkwambararia tũgĩkũgatha ona tũgĩgũcokeria ngatho. Jehova Ngai tũrekere mawĩhia maitũ marĩa mangĩgirĩrĩria kĩgoco gitu ona gũkwambararia gwitũ kwagĩrĩre maitho-inĩ maku, ona marĩa mangĩgiria indo ici tũrutĩte nĩ ũndũ wa wĩra waku ciagĩrĩre maitho-inĩ maku. Jehova Ngai tũtherie Jehova Ngai. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ indo ici ciĩ haha nĩ woheanĩte, indo iria iratũteithia kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ nĩ wotũhete. Jehova Ngai irio iria tũrĩaga Jehova Ngai nĩ wotũhete, indo iria tũhũthagĩra Mwathani ona nyũmba iria tũikaraga nĩ wotũhete. Mwathani ona tiga nĩwe indo icio ciothe itingĩtũkenia, na nĩkĩo tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩrĩa watũhe cio ona rĩrĩa twagacĩra harĩ cio Mwathani nĩ tũkenaga na tũgakwambararia. Nĩ wega Jehova Ngai wĩ mũthingu, ona ũrĩ mũigua tha, ona ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Nĩ wega nĩ acio maruta indo ciao Mwathani mamũrania na iria ingĩ ũmahete, na nĩgetha ciũke irute wĩra waku Ngai. Jehova Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 ona mũhothi ona indo icio Jehova Ngai twaruta nĩ ũndũ wa ministry ya ciana. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku. Makĩria mũno tũngĩenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa afya ya mwĩrĩ, kĩrĩa mahinda mamwe ona marĩa mangĩ tuoyaga for granted. Jehova Ngai twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwanya, nĩ ũguo tũhete afya ya mwĩrĩ, tukahota gũka gũkũ, tukahota kũruta mawĩra maitũ, tukahota gũkorwo tũtarĩ thibitarĩ. Mwathani ũgatũgegia nĩ ũndũ wa wendo ũcio waku mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa opportunity ya gũkorwo twĩna family citũ kũrĩa mĩciĩ-inĩ, ona ũgatũhe indo cia gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa twĩ kũu. Makĩria ũgacoka ũgatũteithia na ciana iti Jehova Ngai ũgatũhe cio, na nĩgetha Mwathani ona tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku Ngai tũkaigua tũiganĩire ngoro-inĩ citũ. Nĩ wega nĩ tũgũcokeria ngatho. Tũrahoya Jehova Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũrathima ona gũtwĩka wega Mwathani. Tũtingĩiganwo nĩ maũndũ marĩa Jehova Ngai tũngĩka ũtarĩ hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo tũgũkũhoya Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ, na nĩgetha ona iroto iria tũngĩrota Mwathani cia gwĩka maũndũ-inĩ maitũ ciiganĩre, na nĩgetha Mwathani ona indo iria gũtũrathima nacio cione wagĩrĩru mĩtũrĩre-inĩ itũ. Jehova Ngai karanagia hamwe na ithuĩ na ũtũgitĩre, tũrigicĩrie na thakame yaku Jehova Ngai. Mwathani makĩria ũgatũheherera wega wa gũkorwo tũrĩ hakuhĩ nawe, na nĩgetha Mwathani ũtũrathimage ona ũtũgitagĩre. Jehova Ngai nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona tũkauga nĩ wagĩrĩire. Tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua, o thĩinĩ wa Kristo Jesu ũrĩa Mwathani witũ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na endani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Kuna some little lunch people can share, and especially for our kids. Na nĩtũgũkĩũria ciana citũ citigwo ithiĩre harĩa nĩgetha maheo kĩndũ gĩa kũrĩa. Ona aciari arĩa mekũhetũkĩra hau matingĩagĩrwo kĩndũ, no nĩtũkũ-request ciana ciambe icabwo na ihenya nĩgetha nao aciari arĩa megũthiĩra hau mone kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo chairman twĩna kĩndũ gĩa kũrĩa na no tũkĩũria andũ tũkĩhoera kĩrĩa tũgũkĩrĩa. Okay, reke tũhoe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacoka mbere yaku twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na wĩhokeku waku Ngai. Thank you nĩ tondũ wa gũtũrathima na kĩndũ twĩrĩirwo gĩa kũrĩa na nĩ tũkĩamũkĩrĩte na ngatho na tũgĩcia gĩtuĩke gĩa ũteithio wa harĩ mĩĩrĩ itũ o toguo watũhe na cia Roho Mũtheru, na warĩa matarĩ twagũthaitha ũmahe thĩinĩ wa Jesu Kristo tũhoya na nĩ twacokia ngatho. Amen, amen. Thengio mũno aciari nĩ ũndũ wa support ĩrĩa matũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ.
na muno tucokie ngatho kuri mwathani ni undu wa gutuma muthenya uyu wagirire. Riu tugucokia ibuku ritu first tugutongorio ni bandi ni ngumutongoragia njitagwo na telebeti wa mugure. Na niĩ njĩtagwo Martha, na ũguo twerwo tũgũtongorio nĩ band nĩgetha tũcokie buku firstly. Bible ndio itafuata, alafu muhothi, then the band will follow. The saints go marching in. All of them be among the numbers, knowing the change.